Athikiriria a channel ya Tata wa Ngoyo ni ndacokereria oro ringi muthenya wa muthi na ndimwiraga munginya na mukamenya maundu mothe ni mega fiu na nikio ndacokereria haha nigetha tutuike a kwaraniria 1 2 3 tumenye uria twagirirwo ni gwika kana tuthome hanini uria twagirirwo ni guikara. Muthenya wa muthi ni ndamunyita ugeni o haria hothe muri na ndimwire topic ya muthenya wa muthi ndenda kwariria uhoro wa ndenda kwariria iguru ria umuthi ndienda kwaria uhoro wa kindu gwitagwo a good penis muti mwega mujulusi mwega ungihota kumenya atia muti mwega ri ukoragwo na qualities iriku muti mwega ri ukoragwo uhuana atia ndienda kwariria uhoro wa mujulusi mwega muthenya wa muthi koguo ndukae guthenga wikare oro hau uguo ni tondu maundu maria kwariria tokorwo ni meguguteithiriria o handu tokorwo we wiciragia wina muti mwega na muti waku ri ukorwo na ndukorwo ri mwega we na wiciragia muti waku ni muru no korwo muti waku ri niguo utigagia koguo ndukae guthenga hau wikare oro hau nigetha weigwire na matu maku uthome na nigetha uhige maundu-ini maingi. Karibuni sana. Reke nyambe introduce channel yakwa njitagwo Eunice Nyambura N kana Tata wa Ngoyo na nikio ndacokereria haha ringi muthenya wa muthi nigetha tunyitanire hamwe na inyuĩ tondu ni ndimwendete na ingi mwega ni njiguaga ngoro yakwa itaiganire na ndoka nigetha tutuike a kwaraniria 1 2 3 nigetha tutuike a guthoma. Itikira ku share, ku like na ku subscribe thini wa channel yakwa. Itikira kuhutia kengele nigetha the moment da upload video ugakorwo uri wa mbere gukinyirwo ni video iyo. Hihinyaga kengele, bonyeza hicho kidunde kiko pale nigetha ndekira video igagukinyira na ndimuririkani oro ringi uteithira munene mungihota kwe Tata wa Ngoyo ni wa gwitikira gu share, ku like na gu subscribe thini wa channel yake. Share, like, subscribe channel ya Tata wa Ngoyo na wana wasemane na as ndukae gucihituka ukeroragira ads nginya ukarikiriria na ndigwete oro ringi ni ndiraugire ongikorwo ni ukwenda consultation na nie undu wigie thimu kuhurira thimu you pay for it na ningakuhe airtime yakwa ni tondu ona ungithi kuri ndagitari no muhaka uri kindu gitagwo consultation. So angikorwo ni urenda kwaraniria na nie ukandiha nigetha na ninga ku create the time tukahota kwaraniria nawe. Karibuni sana. Mutikariganio ni channel iri ingi iretwo Pendo TV iyo ndirarehe tabarira cia githweri koguo mutikariganio ni kwirorera, gu subscribe na gu share. Karibuni sana. Ehihire muti mwega ri a good penis njogoma njega ikoragwo ihuana atia. Hihi we waneyuria ringi njogoma njega ikoragwo ihana atia kana ikoragwo ina qualities iriku? Umuthi ndenda kwariria uhoro wa kindu gigwetwo njogoma njega nigetha umenye atiriri yagirirwo ni gukorwo ihana atia, yagirirwo ni gukorwo igito atia. Uguo niguo ndenda kwariria uhoro wa ndenda kwariria uhoro wa njogoma mzuri, a good penis, the qualities of a good penis. Undu wa mbere, quality ya mbere ya njogoma njega no muhaka njogoma iyo kana muti ucio ukorwo ni urarugama, ukorwo ni ura erect. Kurugama to kurugama ni urugame no ukorwo ni ura erect wega, yani muti ucio ukorwo ni urokia. Iyo niyo quality imwe ya muti mwega tondu no ugikorwo wina muti na muti ndureka atia, muti ndurokia. Na nigetha ukenerere ndamurano kana ukenere gwikana undu wa mbere no muhaka muti waku wiki ate, no muhaka muti waku urugame, no muhaka cuma yaku irugame nigetha ukenere kindu gitagwo ndamurano. So quality ya mbere ni muti waku ukorwo ni urarugama. Ni witnessete a lot of men makahurira thimu makahajira nie tata nie njiukagia muti wakwa ndurugamaga. That is not a good sign. Kuona muti waku ndurarugama kana ndurarugama wega, it's not a good sign. Ndikumwira haha it is a good sign. Asha, it is a bad sign na ni wagiriyo ni gu seek medical attention. Koguo umenye undu wa mbere ucio ti muti mwega. Muti mwega no muhaka urugame.
Ndauga muti mwega no mwaka wikete, muti mwega no muhaka urugame wega, wihande nigetha uhote gwika ate, nigetha uhote kuruta igongona uria kwagirire. Iyo niyo quality ya mbere ya muti mwega. Quality number 2 ya muti mwega ri, muti ucio no mwaka ukoro ti munini na ti muraihu muno. Ndikwenda kumuhenia ati andu aria metumite tunini biũ nao ni mainjia gukorwo na tumiti tuu tunini, na ndikuma discourage, ndirama discourage, no atumia ni mendaga at least mundu wina muti munene, wina njuguma nene. Andu aria meka muti kanini maita maingĩ ni makoragwo mari andu frustrated, ni makinyaga andu magatuika frustrated, tondu ringi we wikaga muhiki wona mwika kana weka mutumia ucio aka disappear, agathia akaire ndagacoka ringi. Ni tondu wake, ni tondu kiria eku expectaga kuma hari we ri ndaneka atia, ndanakiona. Kwoguo ri muti mwega kana muti mukinyaniru ri no mwaka ukorwo wina kindu ta inches 5.1 to 5.4, that is approximately 13.5 centimeters. Ukorwo wina kindu 13 centimeters, 5.1 to 5.5, na ukorwo wina 13 centimeters, ucio ni muti mwega, na ni muti uria utangika atia, utangigutihia, na muti uria gwika atia, muti uria utangigutiga na ironda, ucio ni muti mwega. Na mutikariganirwo haha turaria uhoro wa a good penis. Kwoguo ri mundu wothe wina muti wina inji icio ri, muti waku wi sawa kabisa, kazi iko chonjo. Kwoguo no urime mugunda wega biũ, no witie, no itingurie wina muti uigana uguo. Athuri aria kana arume aria metumite tunini maita maingi ni mahitukagira challenges nyingi muno, tondu kamuti kau gagigokia gakinye ga size karia gekwendekana ri goka gakinya kindu 3 inches, na 3 inches ni kindu kinini muno muti ukinyeti uguo. Ukona karakinyia kindu 7.5 centimeters, goketie piũ riu kagucukite biũ gakinya 7.5 centimeters. So muti munene mwega ri ukoragwo uri 5.1 to 5.5 centimeters, ucio ni muti mwega. Undu ucio ngi wa muti mwega ri ni undu uriku? Undu ucio ngi wa muti mwega ni ati muti waku no mwaka ukorwo ni urokia maita maingi regularly, muti waku ugokagia maita maingi, ti ati muti waku ni ugokagia once in a while. Muti wagiro ni guikara ugiukagia regularly maita maingi. That is a healthy penis. Ni kuonania muti waku hindi ria urokia maita maingi ri ni kindu gigwetwo atia, ni kindu gigwetwo healthy penis. Muti ucio waku ri wi sawa, wi healthy, nduri na thina ona umwe. Tondu ungiona muti urokia ugitithagia, muti ugoka ugitithagia, umenye muti ucio wina gathina. Ringi mundu ucio ena underlying medical issues, kana ena kaundu karamucema, na nikio njugaga mundume ungiona signs ta ici ni wega ugatengera ugathi ukarorwo, nigetha ukamenywo thina ucio ni uriku. Kwoguo muti we healthy ri ni wagirwo ni gwikara ugiukagia maita maingi regularly, ati ona wona skirt ikihituka ri ukona muti ni wa sense kindu giakate kihituka. No riu ni kuri arume ona mangiona irindo na mone njaga muti wao ndungikate, muti wao ndungiukia, ni kuonania ati, ni kuonania muti ucio ti healthy, wina kaundu karathie na mbere gatari kega, na ni wega ucarie uteithio ona ihenya o uria kwahoteka. Point ĩyo ya muti mwega ri ni iriku? Point ĩyo ya muti mwega ni muti uraikara ugithambagio maita maingi, ugicleanagwo, yani it is hygiene. Hygiene ya muti ni kindu kia bata muno. Ni kuri andu matoe guthambia miti yao, ni kuri andu matathambagia miti. Wewe thamba mwiri ri ni wehera, ni wekate, ni wathie. Hasa ni kuri andu aria matagimarite, ni kuri arume aria matagimarite. Ungiaga guthambia ngothi yo kana kanyamu karia ndiretie kiburana ni foreskin, ungiaga gugithambia wega, wona weka na sperms citigagwo cigatite thiini, na kwoguo muti ucio ri ni ukoragwo wina risk ya gwika ati, ya kungania giko kiingi muno. Kwoguo ni wambe umenye atiriri, ongikorwo nduri mugimaru ri ni wagirwo ni guthambagia muti waku regularly, nigetha muti waku ndukae gwika ati, ndukae kugia na mathina ma mirimu, ukolect germs, kana wiki ati, kana wambiririe kununga. Muti mwega no mwaka ukorwo uri muti mutheru, no mwaka ukorwo uri muti muige wega.
nigetha ona uria urathi kuheo muti ucio ri akakenerera akamenya giki ni kindu kiega giki ni kindu githeru riu weri ni utinde na kuu na thithino ciaku muthenya mugima wiyururite hwaini ni uroka ni urenda gukoma na mwendwa waku na wathi gukoma na mwendwa waku ri giko kiria watinda nakio na thithino ri urenda guthii wingirite gutiri kindu kiega ta muti mutheru ona mutumia agikwa ni muti mutheru ri ni enjoyaga ndamurano na njokere oro ringi andu acio matakorwo magimarite giko ni kiingagirie hau foskin-ini kana kiburana-ini ri kipailaga hau gikahana tari makimo uria makorwo meigiriire handu toria mundu angia gukinya magigwaria irio kiumia kigima gukinya magigwa mairio makorwo mekitite mahaicanirie kana meiganiriire koguo ri ona muti niguo uhana we ni urathi wekana ugaita no ndurathambia muti wega giko githiaga kipailite hau kionganirie kihaicanirie nginya muti ucio ukaga test undu ucio ngi wa muti mwega na uria ngurikiria naguo ni uriku ungienda gukorwo na muti mwega ndi ku avoid kindu gwitagwo smoking no avoid kindu gitagwo too much alcohol na too much smoking na kindu gitagwo drugs ndigikaga ati ndigitumaga muti uthuke koguo ungikorwo ni urenda gukorwo na muti mwega muti uraruta wira uria kwagiriire no muhaka utigane na maundu maya ma smoking drugs no utigane na kindu gigwitwo gacohi kau munyua kwa wingi utigane nako nigetha ukorwo na muti mwega na niki giatuma njugi oguo ni tondu wa riri ungiambiria ku smoke wambirie kunyua njohi icio ni icungagiria maundu maingi ugokora ringi kinya na wina murimo chronic na inde wagia na murimo chronic umenye gutibu murimo ucio kana kuthondeka ni gukorwo kuri expensive no undu ungi umenye ati wagia na chronic disease mirimo mingi chronic ni tumaga mundurume age gukia na njira iria yagiriire ukona ni wagia na kindu gitagwo erectile dysfunction muti waku ukaga kurugama uria wagirirwo ni kurugama koguo ngwenda kuga ati na njira nguhi ngwenda kuga ni wega gwithema uhoro wa kunyua uhoro wa drugs uhoro wa tucohi ni wega gwithema na maundu macio ongikorwo ni ukwenda gukorwo na ongikorwo ni ukwenda gukorwo na muti mwega ngirikiriria bio ni undu uriku ngwenda kuga muti mwega ni uria utwaragwo check up ni wamenya no uthi kuri ndagitari toria atumia tuthiaga kuona gynecologist nawe uthi ukone ndagitari agutaririe uria wi mundurume wagirirwo ni ku maintain muti waku tondu reke ngwire muti ni kindu kia bata muno ndukoye njugume o winayo umioye oro uguo tetari bata kiu ni kindu kia bata muno na wenda kumenya ni kindu kia bata tani ugathie urie arume aria mahakurirwo arume acio matingihota gwika ate matingihota kuruta wira arume aria mahinyirwo arume acio matihota gwika ate matihota kuruta wira na ni memenaga muno koguo kiukuwite ni kindu kia bata muno wi mundurume na ni wega ugathiaga kurora maita maingi ongikorwo ni ukwenda kugia na a good penis it is good to make it a routine ya guthiaga kuona a specialized nigetha agagutariria uria wagirwo ni kwi maintain health wise gwiciria hario kaundu mwanyita uhoro wa muti mwega na ungikorwo maundu ma mothe ndatariria wina mori ndukimenye muti waku ni mwega piu ungikorwo to maundu toto twothe ndataria ni wona ni wikitwo the wina tuori umenye wewe uko chonjo na wira no mwaka uthie na mbere koguo ngicokera njugi atia ni wega ku maintain ni wega kwimenyerera nigetha ukorwo na njuguma njega ngukinyie hau muthenya wa muthi Ngai amurathime muno na oro ringi ndimuririkanie gwitikira gwika atia gushare like na subscribe thiini wa channel ya Tata wa Ngogoyo kana Eunice Nyambura N hinyaga kengere the moment that upload video ugakorwo uri wa mbere kumiamukira reke tucemani haha muthenya wa rucio na Ngai amwike maundu mega na amurathime ni ndimwendete muno shalom shalom shalom.